Gũteanĩrio kwa maciira ma ngukumio ya mbere ruhonge-ini rwa NYS ya mũigana wa ciringi milioni 900 mwaka mũhĩtũku gwatigire ciũria nyingĩ itarĩ anja kuona ti ngukumio ya mbere gũteanĩrio gũtarĩ mũndũ ũkinyũkĩirio ikinya rĩa kĩwatho. Ũũ nĩ ona thengia wa Josephine Kabura ũrĩa wakuruhanĩtio na njĩra nene kwĩra kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa kuaga mbeca icio na makunia kuma bengi. Ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkũrũ Peter Magiti na angĩ 23 na arĩa magwetetwo gũkorwo manyitĩte itemi inene ngukumio-inĩ ĩyo gũkorwo marekereirio hamwe. Mũtaratara wa maũndũ ngukumio-inĩ ya mbere ũgĩtiga Akenya matarĩ na mwĩhoko mbara-inĩ ya kũhukia ungumania. Ũndũ ũrĩa ũthũkĩrĩirio makĩria nĩ kwĩyumĩrio kwa ngukumio ya kerĩ ruhonge-inĩ o rũrũ. No angĩkorwo uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo harĩ ngukumio ĩno ya kerĩ nĩ wa kwĩhokwo gũkĩrĩ na kamweneni. O nĩ thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji na mũnene wa borithi a uthuthuria George Kinoti gũtongoria birigiceni ya gũikia ngono ekuirwo na amwe gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ thikũ nini thutha wa ngukumio ĩno kwĩyumĩria. Tunavyojaribu kufanya hivi sasa ni kubadilisha mienendo ambayo ilikuwa mbeleni. Nataka kuhakikishia Wakenya na nyinyi mlioko hapa ya kwamba hii itakuwa ndio mwenendo mpya ya vita dhidi ya ufisadi. Ikinya rĩa president gwĩka mogarũrũku honge-inĩ cia DPP, DCI ũndũ ũmwe na ya mũnene wa watho rĩerĩgĩrĩirwo kũrehe wathi mweru harĩ mbara ya kũhũrana na ngukumio. Kuona hau kabere hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ungumania thingira-inĩ wa iregi, honge ici nĩ ciamũrĩkirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũthaya wĩra-inĩ wacio ũrĩa ciĩhokeirwo. Mimi silindi ufisadi, ni nyinyi mumeshindwa kufanya kazi yenu, na hivyo ndivyo dunia ilivyo. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Wewe wako wewe, ulinisimamisha hapo mbele ya bunge, nikafuta mawaziri na nani ambao sasa wananilaumu mpaka wa leo. This is 2 years. Hujaniambia where their guilt is. Ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie harĩ uthuthuria wa mbirioni 9 nĩ kwa gũkuruhanio gwa kamĩtĩ ya EACC kũgonderera kwayo maciira-inĩ ma hau kabere gũgĩkwĩrwo arĩ gĩtũmi kĩnene no wakiri maingĩ Kamau ena woni ngũrani. Gũtirĩ handũ EACC ihetwo mahinya ma kũnyita na nĩkuo ku arrest kana gũthitanga. Wĩra wa ku arrest ũtigĩirwo mũndũ wĩtagwo DCI kũringana na Police Service Act. Ũcio nĩwe mũndũ ũthiaga kũnyita. Na kuo gũthitanga mũndũ ũragwo nĩ gũthitanga mwĩhia either guilty kana innocent. No gũtirĩ mũndũ wĩkoragwo guilty, andũ othe makoragwo innocent until proven guilty nĩ DPP. Kwoguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, EACC wĩra wayo ti mũthiru. Ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arutire mũkana kũrĩ arĩa othe maungumĩtie, akiuga gũtirĩ gũtigĩrĩrwo angĩkorwo nĩ akuruhanĩtio na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. It is now business unusual, not business as usual. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.